wa Monday na nä mwambĩrĩrio na ũmũthĩ twenda gũcoka thĩinĩ wa university yani tũrore maũndũ tũgũkĩna ndeto iria cikĩaragio mĩkĩra-inĩ ngagĩeta andũ mohĩgĩrĩire na aya rĩ ũmoimĩte Kiambu ũmoimĩte Mũrang'a na ũrĩa ũngĩ ũmĩte Nyĩrĩ othe marakiuga atĩ nĩ andũ mena interest gũkũ Nairobi. Akorosai 2.8 rauga atĩrĩrĩ na haha professor nwega ũgathikagĩrĩria mwĩmenyererei mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũtahe meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno no ti kuma kũrĩ Kristo Jesu. Nikio kia Mwathani Akorosai 2.8 yajagaira na ihenya. Karibu sana Daktari Stephen Gachie. Thank you muno. Uri oho? Muno. Amothe very smart. Thank you. Urenda kuga hindi we githikora. Acha ne gwenda kuga atiriri ona professor ne very smart. Okay. No tondu professor nake ni undu wa ego. Ne ndagamwira very smart. Okay. Nikuo gwenda kinya kuri very. Ndugia kiherio mothe uge the smart. Dr. Stephen Gachie ne very smart. Ni getha tukiherie disclaimer. Karibu sana. Thank you. Na nweka muno ni kundehera muthuri uyu. Mie nogokaga muno. Tondu ugi tugaga ugi ni ngarari. Ugi mweru ni ngarari. Gigeithie roreri Ainoro TV kuria guothe mari kinya diaspora. Ni ngiririkanaga akure gwitu county ya Nyeri, sub county ya Mũkũrũ-inĩ, wituga kindu itura ritagwo Gathĩnji. Na sadly hari muthuri murata wakwa my brother ino witagwo Ithiacirũ kana Mr T kana hari thugu ni alikiti kuhuruka ikara kule Madaraka M45 tukamuhurukia Friday kuria Birika ni aria umite Gĩthĩri ũgĩthie Isinya andu wetagwo Oloitigoci andu wa Nairobi mathia kuria nyama Pole sana. Na ira ndahiro ngithi nyingi muno ciaku twari mucemanio kuria Nairobi West PCA maruga akuhari tabarira ndiwe kana etagwo A1 ungigwa heo A1 bona Delito ni makiria ya A+. A1 ni ndikona description yegi na ndogi me qualify uge ni kugo icio nicio ngeithi kugithikire ngeithi. Asante sana. Ndake na ugu kukwite gukora muthuri murata wakwa haha tukirore maundu maria makirikuo globally ni tukionete mucemanio wa mundu witagwo Putin na Trump twageciria the economy ya the world ya togi ukigiona kaundu na korugari koguo maundu ni maingi na ithuĩ ni tukigweta both global, national and continental. Thank you muno Dr. Stephen Gachie tangaza na organizations itiganite kuko gene World Bank, UNDP, East Africa Community na kuingi. Thank you muno. Nige twina Professor Peter Kagwaja, adjunct professor University ya Nairobi na mwandiki ino ngatheti. Na ni athia igomano cia China na Africa na America. Ni kwa kumenya I'm an advisor to State Department, not the full time. Twitagwo kaheo gaturu wakaria wacoka ukainukia mutu no karihwo na ndora ugukirihwo na kiutagikirwo na ciringi ya America nikio na Delito aumete ku. Karibu sana bro. Asante sana. No ndahe kurehera ibuku ti niguo thie na ngwendaga gukuonia no ndirageria guthoma. Ni ngatho ndio thutha waku na nijitikirite kwathika. Ni ngatho muno Delito ni undu wa wa kujita studio ndirona ndwirika kujita no ni ndiramenya mathina mahitia mokire ha ni na muthuri gwitwo Maina wa Kamanda nitwakuheire giathi ati ndituguka kunyihia hwaĩ nawe na muhete Maina wa Kamanda agithia America akuhuruka agicoka okari ngani ahurukire muno akiriganirwo riu agoka ndagikwariria riu nawe giciria ni ugutuherithia kurega gutwita studio marakara magwire Delito na ne marikitie twarekanirwo kareka ndarakara ri tukwaria na Kamanda na ni agukugeithitie tukwaria nake riu tukimwire gikaro kiu kirioho tondu hindi atwiriga ha twari nake atanathia America kuhuruka na kugeithia andu undu ri ungi ni muthuri uyu
niĩ nĩ ndoka ningĩnaga twĩ nake tondũ kaingĩ mũno mathano wa mũgĩ nĩmo mahotaga kũnorana ũngĩhota kũingĩrania meciria na mũtarĩ na ngarari icio cia kũũhegia no ticio cia gwĩka atĩa cia gũthũkia mĩario hau nĩ ngatho mũno hau naho no njoke ngwĩre atĩ nĩ tũrahũrũkirie mũthuri wa bata mũno gwĩtwo Mbũrũ wa Njũgũna nĩ mũthuri wa kĩama gĩa athuri a Mũrang'a mũno na nĩ mũthuri mũgĩ yani ũrarĩ mũgĩ na ngwĩciria na ũgĩ ũcio nĩ atũtigĩra tondũ ndirĩ ndona mũndũ wandĩkĩte ibuku arĩkia ibuku hĩndĩ ĩrĩa uma studio kana kũrĩa printing rĩgakorwo nake nĩguo ahurũka rĩtarĩ handũ hatigarĩte ũguo mũthuri ũcio nĩ aragĩteithirie athuri a Mũrang'a na nĩ agũteithia nginya athuri arĩa angĩ othe nĩ megũteithĩka nĩ ũndũ wa maũndũ macio make arekaga ndiũ kana nĩ ũronire mbica-inĩ ngathĩti-inĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki ndirakuonera nanyonire twĩ nake ndũgahũthagie tondũ harĩ mũracemanĩtie ta ma-professors kana ta we wa UDA nawe wa PLP niĩ ngoragwo ndĩ chairman wa board of governors Mũrang'a Technical the fastest growing by the way andũ acio athiĩ umere congratulations nĩ ngorwo na bus ya TVET koguo nĩ ndĩronire twĩharĩirie tondũ nĩ twatuire Mũrang'a College of Technology tũkĩmĩtua university tũgĩtigwo na vacuum nene mũno tondũ ciana citũ iria irenda itahota gũthiĩ ma university igũthiĩ kũ nĩigana mara graduate tura graduate 418 na rĩu twĩna arutwo 2,000 na rĩu arĩ 2,000 ũmenye tũrambĩrĩirie wĩra 2021 July rĩu kuma 2021 nĩ niĩ chairman wa mbere na principal ya wĩkuo nĩwe chairman wa mbere tagwo Gacira wa kwanyu Nyĩrĩ mũthuri mũgĩ mũno andũ a Nyĩrĩ ti andũ reke tũtige kwaria ũhoro ũcio tondũ ũmũthĩ tũgũtinda tũkĩria maũndũ macio ma kũrĩa tumĩte na ndigwĩciria nĩ magũtũteithia mũno tũtangĩrehe ũgĩ ho rĩu graduation ĩyo nĩ tũrenda kuga atĩ wambĩrĩrie kwĩharĩria na kũharĩria andũ akwanyu tondũ nĩ ingĩenda mũno mateithĩke tondũ na nĩ ũgĩtũteithagia twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gaciĩ ciana iria itekũhĩtũkwo cirehe driving Mũrang'a gũkorwo twĩna nyamũ ĩtagwo digital driving school atĩ mũndũ nĩ egũthoma nyamũ ĩtagwo defensive driving ũthome protective driving ũthome nyamũ ĩtagwo eco driving na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthomete mechanic nĩgetha ndũkanathiĩ na ngari ya mũndũ ũtwarage tarĩ tiri ũratwarithia mechanic njene kana mechanical tũrarihoro mechanical it is part of the locomotives nyamũ cia engineering ĩyo ya rĩrĩ ya ngari ũrĩa hana nĩgetha ũgakoragwo na ndereba ũgacoka rĩu agathoma driving ĩni agacoka agathoma driving rĩu primary course yake nĩ driving no coka ma certify on kenenita ciothe nginya kĩrĩa ici cia kera ici cia thirikari nĩgetha rĩu mũndũ ta ũcio rĩ agatuĩka no atuĩke nĩ agũkua secretary general wa United Nations na mũthuri mũrata kwa gwĩtwo Kindiki nake no we ndereba wake kuma kũndũ kũrĩkũ gũcia kwĩna mũthenya rĩrĩ ndĩraharĩria mũthenya mũtũkũria ũhoro wĩgiĩ TVET tondũ nĩ njona ona kwanyu mwena nĩ mũkũrũ-inĩ and I think is ĩtagwo atĩa hena kaũndũ ĩtagwo Center of Excellence nao ningĩ kuo kwĩna ĩngĩ kũrĩa Nyĩrĩ National Polytechnic Nyandarua ciĩkuo yeye ni mwebere muno na kira na maũndũ macio na haha thika nĩ harĩ ĩngĩ na KIST tuna kavete kwĩna mũthenya na ngũciria hihi nĩ tũkarora the space ya na kĩrĩa gĩatũma tũkĩo tuĩrie ũhoro ũcio rĩ na ona kũrĩa by the way no Professor Peter Mũrĩu nĩ ndagithika ekũrĩa Uganda nĩ etĩtwo athiĩ akaheane speech in a conference rĩu ngwĩciria nĩ ndona Kĩmũrĩ ona by the way ũngĩmũri comment no ndĩmũtonye thĩinĩ wa Kenyan University no ucio no arehe marũa ona nĩguo kũmũhingĩria nĩ ngũmũhingĩria na thengio na ũndũ ũmwe to tũkwatie nake ũgũka thĩinĩ wa conference ĩyo roka ũhoro wĩgiĩ development financing nĩ ta Kenya atigiana ngiri 42 nĩ irakuorifaĩte gũthiĩ university ikaraga ũmenye mũndũ agathiĩ form 1 bethe ona no twambĩrĩria ngahandũ hau ta njĩra atĩrĩrĩ kau nĩ ndonire Kisii University taute o kaũndũ kani tondũ mũkĩrĩ thĩinĩ wa professor na kaũndũ kamwe ningĩ ona by the way nĩ mwageithio nĩ mũheshimiwa senator Maina wa Kamanda oiga nĩ atekera rĩu baba niĩ horoho wĩre tũcio tũthiĩ rĩu rĩteke tũkĩharĩ ũhoro igi ona tũgĩtwaraga maũndũ ma mothe rĩ nĩ ngũrorete ona ũhoro igi universities na no wega hitũ ona tũkĩambĩrĩria maũndũ maya tũkaroraga ũgatuĩka atĩ within the next 2 years nĩ tũtũ gwata ũhoro ũgiĩ TVET twatuĩka within the next 2 years
institutions iria igũkorwo ciena ciana iria nyingĩ student population specifically ciana iria igũkorwo ikĩheo degree nĩ wega ũmenye kũrĩa ũthomagĩra. One, ĩgũkorwo ĩrĩ University ya Nairobi. Two, ĩgũkorwo ĩrĩ Kenyatta University. Three, Kisii University. Four, Maseno University. Five, Chuka University. Ndagĩtarĩ. Yes. Of course, MKU, Moi, JKU Arts, Masinde Moriro, and Egerton, they've been dethroned from the list. Mekorwo makĩehere. Nĩ kuga atĩa? Kwamba nyambĩrie na ũhoro wa TVET. Kĩrĩa kĩratũma wone ciana nyingĩ kana imwe a significant number mũndũ wĩtwo university akaga gũthiĩ university. Rĩmwe tũroraga indo twĩtaga push and pull factors. Push nĩ kuga nĩkĩo kĩratũma kĩrama push mathiĩ kũu. One nĩ atĩ the industry, the job market industry nĩ tuĩkĩte very skill ikienda ũhoro wa skills, especially manufacturing, the IT sector. Na nĩwamenya twatũire twaragia ũhoro wa the fourth and fifth industrial revolution. Indicators cia fourth industrial revolution tũrũgaĩrĩ within the IT nĩ maũndũ macio ũrona atĩ mawĩra marĩa maingĩ rĩmwe nĩ maroneka harĩ sector ya IT na gũqualify no mũhaka ũkorwo na skills. TVET nĩ cithomithagia skills more hands on than the university. Na nikiona university ithomithagia mũndũ wĩtagwo the architectural wa gũcora nyũmba, nayo TVET igathomithia mũndũ wa gũthiĩ gwaka. Rĩu mafoameni acio. Clerk of Works, masonry, andũ acio othe. Na rĩmwe ũgakora kinya diploma ya architecture ya mũndũ wĩtagwo rĩ TVET to gwaka nĩ acoraga. Number two, ũgakora kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ mathiĩ atĩ nĩgetha ũthiĩ harĩ kũruta wĩra ũrenda mĩaka 2 gũkĩra mĩaka 4 university, tondũ within 2 years wĩna skill. Koguo ũkona kinya andũ ciana nyingĩ kiuga tũgũthiĩ TVET nĩgetha quickly. Number 3 nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno harĩ TVET, na arutwo acio kaingĩ makaga gũ-struggle ta university magetha ũhoro wa scholarship na help. Na wakana is a global trend. Atĩ kinya na kũu thĩ ciothe nĩ ira embrace maũndũ marĩa mena skills kana skills cia moko. Na wa mũico ũgakorwo atĩ nĩ ũndũ wa andũ white collar jobs nĩ ciathirire, no athiaria twĩtaga blue na grey collar jobs nĩ available. Koguo ũkona ciana icio nĩ rauga mawĩra maya nĩmo mekuo nĩmo tũkũruta. Na the informal sector tuga nĩyo employed about 80%. Informal sector, the juakari, the cotton industries, igakorwo nĩ irenda skills icio. Koguo maũndũ macio nĩmo both the pull and push factor. Nĩkĩrona hena gradually andũ aingĩ kana ciana nyingĩ igĩthiĩ gwĩka maũndũ na ningĩ ciana citũ nĩ ithomithĩtio mũno bata wa kwĩyandĩka. So the shortest route to self-employment sometimes ni skills ile wathoma. Koguo ukona the TVET ni ira attract andũ aingĩ mũno. University ciekuo no ningĩ nĩ ũndũ wa kinya IT na technology kuri mawĩra mamwe magũthiĩ makĩbĩcagwo na kinya degree imwe igũthiĩ ikĩbĩcagwo out. Especially maũndũ marĩa routine igwa tukirona Dr. Kavata ati maũndũ marĩa routine nĩ marĩkwo nĩ AI. So ukona rĩu nao ciana citũ igakorwo nĩ njũgĩ mũno magacenjia nĩgetha mehererie thĩna ũyũ ũkĩrĩkuo wa which is okay AI. Mau nĩ maũndũ marĩa matũmĩte ũgakora the TVET university igũkorwo kuo, but nacio university citũ no mwaka icenjie nĩgetha mahote nĩ gwĩka retooling kana disruption. They must university citũ no mwaka cie disrupt, otherwise nĩ ira disrupt. In fact what is the TVET mareka nĩ kũ disrupt the status quo kana the comfortable the university sector. Na tugaga kaingĩ na nĩnjugaga kinya show-inĩ nyingĩ njugaga atĩ kinya dinosaurs ũngĩrora mabuku-inĩ dinosaurs ciakuaga irũgamĩte, tondũ wĩciragia nĩ nene mũno mwaki woka gĩthaka mwaki nĩ ũkwehera, o ũguo ĩrũgamĩte mwaki woka ũkamĩcina
nikiona uti andu kona ibuku ricoretwo dinosa ikuite ikomete ikoragwo irugamite and the dinosaurs is some of our universities no mwaka may disrupt tone mako disrupt muno one ni TVET number 2 technology the online university umenye no thome university othe so long as you are school fees university fee so there's ona kuna freemium kuna ingio ona imwe ne free ona kuri tarune jua admetego teams on academy makorwo na magothomithia within a month ukorwo na kothi we nayo no monetize kuga atiriri no wathoma mieri 3 na mweri wa kanari wina biashara irakuhe mbeca so our universities must disrupt themselves maundu ano makoma mari mabata muno ona ukira mahohi cia siasa professor we center University of Nairobi na kaundu kau twagweta tau ndakoro ndarora haha hena muthuri mwana wakwa wetagwo niwe principal kuria Gicugu mambire kucira muthenya ungi na njara mena kindu ciana 500 700 uguo nene ndeithagiria kugia na data ira andumire kwina TVETs makire ma 2,000 guthie na iguru ndiamuri atanjira uguo na aru ari tanjani ta ciana cigana ciithina wa TVET aja kindu estimate kindu 700 ma 50 so 750,000 amatajira atiriri hari mwakari riu toguo murare kwanyu mutare kwanyu na murauta graduate kindu 200-300 hau uguo ajirire estimated ni kindu ciana 200,000 every year ira graduate kuma TVETs ndiamurie twacoka turakiuragia na ya makiri commission ya higher education aja he estimate rere shira iria tondu twina 37 gucia cia thirikari na ingi ni ciana kindu 400,000 every year kugu tageria kundeithia atiriri kuna ciana ningi ici 42 na njui gucia ni kwaririo muno na thina wa conference yo ya githomo kia Africa nako kirathia ate hari uhoro igi vision 2063 na no horo igi ona AI gucia kwina program na muno thina wa Africa na by the way Kenya ni rorotirwo gutongoria uhoro igi AI thina wa Africa tajate professor andu ari 600,000 ri ni maingira thina wa market marathie ku riu tacio murari nao acio murai na kure murametate ikire muranga technical otukage horo igi ikona ni tondu ni turicoka twanyile maundu macio andu acio tone makoima na ni maroima ri nacio maraingira ri macoka guthie ku ekitwambe tugia tiriri twaragi horo mwega muno wa Kibaki mwena wigie development yake haria agwire kigeranio ni mwena wa TVET ni mwena wa ku balance degree na kiria certificates na diplomas cia wira tondu kuma hindi ya Kibaki ginya tukite all the way ginya 2022 de aruto turaina na 290,000 TVET total enrollment ya bururi wothe which is very sad tondu TVET niwe yagirwo ko na andu kana technical training niwe yagirwo ko na andu aingi na kuria nikio rona atiriri kuria muci watu gwakirwo nyumba thina wothe urokira plumbing no gokira electricals na wako ni andu amwe akoria maragwakira na gutiri mundu ona kundu ari na thicukuru amuria wathire ku cukuru akwa ni ndathomithirio ni Kamau uri ungi ukamuria ni twari na njuguna ni ndari Nairobi kuria kiria ndadora twari na Odiek riu ti uhoro wa thukuru ire athire ni uria arutagira wira nigetha amenye kuruta wira uguo uhoro wa training hau niho twagwirire atonga Kibaki ithia Kibaki weakness ira twagire nayo ni wega andu kwitikagira tatarugama hau number of technical and vocational education training yes TVET institution in Kenya adekai hau mutina karamu kuma 2013 nginya 2022 ri uhuru kare ciari 753 753 2014 uka 755 agiuka kuma ri 2022 irari 2,400 memwe 2004 hano hora ugaru kuma ru haria uhuru kirari Kibaki agwete hau mbere twagwire hau na ithui university umenye Kibaki akigira twana ifandi cigana inya riu twina almost 67 irorete 70 university both private na public riu ni kugatiriri twina mashifu maingi na raia nini hau niguo turaria na
hindi ina macibu maingi ni kuonania gutiri andu marokira guthi gutua macani, gutiri andu marathi gukama ng'ombe kurimira thara, andu acio othe marokira magathii ki broti. Nikio kuona ciana citu tondu itiri na maundu macio ma moko magakorwo matiri na mawira. Uguo thina wana wa Gen Z na mathina maya ma employment mothe muimite andu hariku tondu tutihotire kunduna nyamu ino itagwo youth badge na kana uhoro wa youth boom andu kuongerereka tondu gicoka urore ciana citu ria ciongerereka kuma hindi ya Kibaki oire kiria wathani na hindi ya Uhuru areherire miaka yo 20 the population yitu ni yakura na njira nene muno muthirwa menye turorete almost 60 million people ndikuga atia ni twagirirwo gwiciria uhoro wa kuria maguthie tondu ti andu othe meguthie university. University is not for everyone at the same time. Tondu university no uthie kuo muthuri gwitwo Gigi Kariuki by the way wamenya the rate nataga PhD ni na Maria Nzomo ni Thomas supervisor. You supervised Gigi Kariuki with Maria Nzomo, professor, the two of us. So it was not honorary. Who? Yeah, Gigi. Gigi worked very hard. Na didn't na experience yake ya Lancaster, or the Lancaster, na what implication it has for our foreign policy. It's one of the most authentic. Na ngamwira nyamu no nginya to publish. Tondu it is so important. Leo ugu ni kuga atiriri ona we mukuru no uthie university. Tu no ume TVET uthie technical no coke muico-ini utuike nginya professor. Oga progression. Ni progression. Okay. No kiria gwikaga ni ati ndukaga wira. Tondu mawira maundu maria tukiraga o muthenya gwika ni maundu technical. Maingi maria tukaga gwika ni technical. Turari horo wa innovation ni riu. Innovation ndengiuma kundu kungi tiga technical. Riu ri thirikari tondu ona kihuraga mundu muhura ukimucokagia na mucii. Bara ya ile yari ku ya Jubilee within Jubilee ya affectire technical tondu thirikari ya Uhuru yari committed. It was thoroughly committed to revive key technical institutions. Na nikio kuona ni ciahaisha kuma 753 to 2000. Yeah. Ciahaisha tondu ari na commitment yo. No ni undu wa bara icio cia Jubilee cia succession ni TVET kiimwo mbeca. Uguo TVET ino yakwa ndirakwira ya Maragwa yarikire 2014. Wanita. Yes, yarikire 2014 at a cost of 500 million. Kuma 2014 around there 2015 hindi ya mheshimiwa Bau woka mundu ngio MP ungi anina mwaka uyu wothe nginya yakura makuno kunu kuo tuthungura twakomaga nikuo ungiendire nyokeria ihunite wega ukomikora kuu nyamu igituika githaka yokirio ni mutumia gwitwa wa Maua akionania kumi adopt na akikara nayo kahinde tari na arutwo so no icie kuma 2014 nginya 2021 technical yo irakwira thina uria wari ki Jubilee bara cia Jubilee ri thirikari ni irutanirie tondu ni turari na data yo tukiaria hindi ya graduation currently twina andu 700 na by the end of the year kahinda-ini gaka gukona milioni 1 ithuo thera turi technical tuhetwo target ni thirikari as a mandatory riu ni yakwa ndina 2,000 Murang'a na by 2027 next year yaguna kona 5,000. So ichi 750,000 yeah ivati ukoro ikorete igakinya milioni by this tukirikia mwaka uyu it is supposed to be a million na gutiri mundu arare kwa huhie thindwa igwa ni ndomire zero itari mundu tworo no mwe 2021 na udina ngirici igiri na haria cio nda graduate 418 tondu nda graduate weekend ino ariho na riu twe on acceleration kio no gugira cost driving tondu icio ni kuhota kundeheria arutwo aingi ukarehe course ingi catering icio cina andu aingi muno nigetha by the end of next year dina giricigana ithano na minister ni agoka kurora he actually promised tondu arugire we are model technical one kana tuthitira projection yeko by 2030 jagikot dina 10,000 to 15,000 leke guire about horo wa igithomo economy stimulation ya economy ya Maragwa twali tondu Murang'a technical e Maragwa andu eta Nyakagumo close to Gakoigo stadium economy ikurete atira currently area on ta construction site tondu andu maraka hostels
nĩ maraka mĩkawa ĩngĩrĩo nĩ andũ rĩu wĩciria andũ 15,000 marĩ gataũni kau aciari ao nĩ maramacerera tuge nĩ 10,000 nĩ maroka ithe taũni ĩyo ndĩokĩra onake makenda tugwa gũkoma angĩ maroka gwetha gwa gũkoma tũ industrialization tũkuma tũrĩa tũreka tũmaũndũ tofauti yo nyene nĩ gũstimulate ũhoro ũcio ũguo investment ya thirikari ya milioni 500 nĩ yambĩrĩria kũrĩha rĩu macoka mekĩra barabara ĩyo maroigire megwĩkĩra na matigatũhenie mekĩre barabara ĩyo na mekĩre matawa na ĩthiĩ nginya Maragwa taũni na barabara main rĩu ũkona itũra nĩ rĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũhingũka ũguo technicals tondũ cirĩ matũra-inĩ mothe nĩ ikũhingũra nginya kĩrĩa bũrũri wakorwo ta Mount Kenya technical iria twĩnacio nĩ nyingĩ mũno tũcamanĩtie harĩa Nyeri National Polytechnic ũkona andũ arĩa marĩ kuo nĩ andũ aingĩ mũno so na njĩra nguhĩ na nĩguo tũkwagia na ũhoro wa na mũthiũgũ twagacie haha tũkoiga atĩ rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ tũrathiaga na mũtwe tondũ degree ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ nini diploma ikakorwo nacio ikaingĩha certificate ikaingĩha nĩkĩo ũraigua mũndũ ũkoretwo agĩaka mwako mĩaka tuge mĩaka 10 kana mĩaka 20 wakagĩra andũ ũgeka maũndũ maku rĩu nĩ tũrama admit back to the technical institutions prior learning nigetha ũke prior learning tuĩke certification gweretwo nigetha tũcheki kana maũndũ marĩa mothe ũreka nĩ mega tondũ ndacoka kĩrathi ndacoka kĩrathi it is certification ũgathiĩ ciumia 2 kana 3 ũkarorwo ũrĩa ũreka maũndũ practical no athi kũrĩa nita kana ĩni ugacoka ndũgwĩkĩra kũu so those are the things that ira happen ũguo mũndũ wĩna certificate yake ya plumbing ya wĩna certificate yake ya masonry na maũndũ ta macio ũtarĩ na certificate na nĩ mũndũ ũthomete ucio nĩ tũgũcoka tũmwadmit nigetha heo certificate koigaga ũyũ nĩ certified nĩkĩ teke nĩjua andũ tũrĩhũhania ũhoro wa siasa no nĩ biases citũ mũno nĩ thĩinĩ wa higher education ndeciria ta ũhoro wĩgiĩ university icio cia thoma tondũ ona andũ makĩaragia ũhoro wĩgiĩ kana nĩ ũhoro wa Kiambu kana Nyeri gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na rĩrĩ na ũtongoria na noho tũrĩũria atĩrĩrĩ merit waigua ciugo ici no wegona woe karamu na karatathi ũrore governor waku koragwo ahana atĩa kana nĩ ahanaine na andũ arĩa marĩ kĩmo ũthiĩ ũgĩpikaga MCA waku to mwena 5 kũrĩa matũra-inĩ ta rĩu ndagĩrĩire gwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũngĩrora Kisii University Kisii ndona they are big online ũngĩrora tũronio nginya ũrĩa ciana kaũndũ mũtekaga inyuĩ gwĩciria kũrĩa mũkoragwo universities ciana iria ingĩria first year irahũrwo mbica nginya na VC wakokairania maikara thĩ rĩu cukuru ĩyo rĩ ndiũĩ kana nĩ marakinyire rĩu ngiri 20 ndatigĩte me 16,000 na gwatuĩka Kisii town nĩ rĩu rĩ nĩ ta kũrirũka no ũguo maũndũ macio wagweta macio maharĩa hanyu harĩa maragwa wagweta atĩ na rĩu itũra rĩa Kisii nĩ kũrirũka rĩrarirũka ta njatĩrĩre ndagĩtarĩ Gaciĩ ĩyo nĩ yarĩ ya intention ya devolution tondũ gaka nĩ Kisii University tũramĩgwetaga ũhoro ũguo na matharau no rĩu thaa ici ngũciria nĩ makĩria ngĩrĩga gũcemania na ũcũrũ akanjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũjipanga tu tondũ rĩu gũthondekwo hostels icio wagweta ta rĩu teke tuwe mathabu nĩguo tũtarithia andũ aitũ ta rĩu agĩkorwo mena andũ ngiri 16 Gaciĩ rĩ tandũ ara economics mũthĩ tũngĩrĩtwo gwĩka mũno economy gĩa kũrĩa nĩguo andũ matige kũhũra arĩa angĩ rĩrĩa CUPS yaroketie na ngiri 16 gĩthirĩ ta njĩra basic economics gũkũ economy ya bũrũri ũcio rĩ ĩhana atĩa mbere ya thiĩte gĩthi nĩgetha nĩ wagweta governor ndwe na 5 na tutare wa Mũrang'a tondũ ũcio nĩ very adoptive our TVET no mwaka ithiĩ the next level no mwaka ituĩke center ya industrialization tondũ nĩ tũratrain andũ mena skills kũguo county rĩ no mwaka ĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ yũria nayo nĩyo twĩtaga competitive advantage rĩmwe bwana Derito no mwaka yũria atĩrĩrĩ to twĩna skills ici rĩ nĩ industry rĩkũ either cottage kana real industry ĩngĩdrivewo nĩ ũgĩ ũyũ twĩnaguo macoke marore atĩrĩrĩ county ĩyo rĩ nĩkĩĩ consumaga
yenyewe. Koguo there is a gap. The internal market. Yes. To create ciana ici mawira na to create enterprises. Internal market. Internal market county yori niki consumer kigithondekwo ni ugi ucio menaguo. Ndauga county iguraga yo yenyewe. Ako ni thibitari ri. Fabric ri. Ngo cia arwaru. Gloves. Mai mekagirwo arwaru. You know, niki tugithondeka kirina market direct. Kuma this TVET, no more to the next level. So that we industrialize. They become a center of excellence, industrialization. Nigetha makiambĩrĩria ũthondeka rĩ county nĩ ĩgũrĩte. Na yagũra rĩ, then you can be able kwenderia andũ angĩ na nja. Na nĩ kugura mbeca cia county itikuma nja wa county. That is uguo nĩguo gĩakũririe China ũgakũria market yaku ya consumer kĩrĩa gĩatigara rĩ ũkenderia acio angĩ. Yes. Uguo already ukamboka honia market ĩrĩa wĩnayo. Tondũ twĩna ciana cirĩ na maũndũ maingĩ mũno na ũgĩ mũingĩ mũno. Nĩgetha tũrĩkie end to end. Ndĩgatuĩke mũndũ wĩkĩte locomotive engineering. Yes. Acoka atuĩka ndereba. Yes. Usually mũndũ bati kũrĩhwo mbeca nyingĩ mũno. No mwaka kũgĩe na innovation center around these institutions. Nĩgetha mathĩna marĩa mwĩna mo as a county rĩ mũcũvĩrwo nĩ ũgĩ ũyũ wĩna skills handouts. Ũgũrũ problem solving. Nĩgetha onake mũndũ wĩ Murang'a University rĩ oke atuĩke manager harĩ those institutions tondũ degree nĩ ya management. Yes. So tũgĩthiĩ ũrĩa ũkũragia ũhoro wa rĩrĩ mũndũ wĩtagwo kwĩragwo ũingĩ mũru no wanda. Kisii University rĩrĩa wagĩa na arutwo 16,000 nake fees no mwaka athiĩ beauty kũhũrwo mbica. Yes. Amenya na kũhũrwo mbica ti ũru yondekere PR na gwĩkenia arutwo na Professor Bithi na gĩcaga nĩtũngĩakenire gũkĩona ona nĩ ũndũ ũngĩathũrire kũhũrwo na Professor Shwani. However, no mwaka nayo one the 16,000 beyond the number. Yes. It has to see na nĩguo tũraugire university citũ ciothe nini makĩte tondũ rĩgo university akiuga atĩrĩrĩ thirikari ndĩmũtũmĩire mbeca na nĩo mabataire gũthondeka mbia. Yes. Rĩu ũngĩrora reke ngũhe example. Ũngĩthiĩ university no twathomagĩra my alma mater Nairobi for my first degree. Ũtongo ũrĩa wĩna university ya Nairobi nĩ mũingĩ gũkĩra half of our revenue area thirikari yoya na KRA. You can University of Nairobi can unlock $1 trillion revenue a year. Ũngĩthiĩ na Loresho kahũa kao nĩ hakuhĩ ĩka 30 no kahana mĩtĩ na nĩo mathomithagia ũrĩmi. Tũrĩ university maheanaga degree cia ũrĩmi. No kahũa kao tũrĩ university mũgate ũrĩa twarĩ ya CCU professor waumaga Kabete Lower Kabete. It was a big industry, big industry. Wathire kũ no mwaka mecirie kũrĩa makũruta mbeca tondũ the university of 21st and the 22nd century nĩ rathiĩ beyond kũheo mbeca nĩ thirikari. No mwaka magĩe na models nĩgetha mahũthĩre gũteithia kinya arutwo nyamũ ciĩtagwo work and study. Ũngĩthiĩ the US and other universities ũrutaga wĩra within the university nĩgetha ũrĩhe bithi. No rĩu twatuire ciana citũ destitutes. Ati kinya nĩo mamafua na vijana fua mathiaga kũhũra nguo mĩciĩ ya andũ nĩgetha mone na university ina capacity ya kũmandĩka marute wĩra university mani mbeca. You look at our engineering department. But then ndahotia gũthondeka cindano. Engineering department ya University of Nairobi ĩragũkorwo ĩkĩbidi gwaka barabara nĩkĩ. Na mwĩna ma engineer, civil engineer na mwĩna arutwo mena ũgĩ ũcio kinya marĩ 4th and 5th year. Warauga nĩ mũrathomithia. Tweterera China. Nĩgetha atĩ nĩ abungwo moka gwaka gũkũ. Icio no propaganda tutigagĩcire. Technical University Technical University
ati nione na JKUAT na Murang'a Technical andu othe mundu wethe wete technical university makona maconoke muno tondu we can't see the technical part of it. Niki gigituma ati thirikari no ethie gore system ya SHA period 104 twina ma university matano mage bid maderive mathomithia indi atire Kenyan ngere point yo niguo ngunganiririe ri hari handu itarenda tutura niguo mwe kuria makaunti manyu ri ona inyue mwambire kwarahuka meciria twari na muthuri ucio etagwo Coro ngimuria atiriri okay tondie ndathie githire by the way ntuguthie gucera university niguo andu igana ona Kenyan university thi tugacere riu ri mwarimu nyita hau 16,000 ri ciana ici ni ireaga per day mundu Nairobi kana university to ne njui na ciana irathoma kundu ri mwana ari ambia cigana per day. It depends so mundu ni akuria kuma ciringi 10 twikire mathabu macio ngakira ciringi 10 ugarere akuria breakfast kwa mugiano muthenya ni akuria kindu 200 good ta multiply so 16,000 times 200 shillings it's about 3.2 million. It's about 3.2 million twari horo wa muthenya umwe na ucio ni murutu na muthenya umwe then times maybe 30 hindio mari semester icio ni times 30 na hari maundu mangi hari mafuku hari maundu maingi muno mareka mundu ni agurirwo laptop tondu nginya ukirute wira koguo iyo ni kindu milioni cigana pa iyo ni kindu tuge atiriri ndiritu ndiranyita hari ororete. It is the mindset ya leadership. This has nothing to do with universities or whatever. Thomithagia University of Nairobi PhD level na course ira thomithagia itagwo Science and Technology in International Relations. Eo ndiri na anything Science and Technology in International Relations. Arutwo ko aria maroka magithi gucagura amwe meciria tuguthi guthoma technical. Turoka guthoma uhoro wa how technology transforms power. What progress in technology wa tabururi ugatuika more powerful nation. Nikio China irahotire ku overtake America in technology ni undu wa kuthondeka 5G 5G ira mu overtake na ginya America retekira marambiria guthii satellite. Riu ri undu ria wa bata muno ni watuika mutongoria wa institution ri ukambo kiyuria kimwe thirikari igigokira kiroko kimwe ri yuge ni aga mbeca ri ni kuhinga mukahinga institution we shut down na nikio mwalimu wa Nairobi agirwo kuria kiuria kiu na Murang'a riu ni ndina advantage tondu ni ku compare University of Nairobi uri arathomithia kiria kirathomithio na ngamenya Nairobi thia guthomithia theory ndathie Murang'a it is strict. What is it that you are doing? Tariu turathondekire turoigire tutikahuthira thitima cia power Kenya Power tondu first parking nene kuri rumwe na tuli nayo parking to turagurire bathi nithu turagurire through savings tigana na thirikari through savings turagura bathi ya million 16.3 million ya 67 seater through savings ya kewe na tukoretwo kundu kuriku tugacoka ngira principal wakwa ni thitima tutikuriha hindi ingi turathondeka solar panels ugekira handu ha gukira mabati garage parking ugekira ki solar panels ni tura produce 30 kilowatts. 30 kilowatts ni kuga atiriri workshops ciothe hostels ciothe classrooms ciothe office administration block ciothe ni kiria ni powered by our own electricity. Wanyita muredia kuri national grid ithu tuamba we satisfy ithu tuambe tuhere national grid as consumers nigetha riri gutikana twike kuri hindi tukahinga university kana turege guthomithia nundu wa kwaga thitima tondu Ngai ndakihoragia riua kana ahoragia so Kenya Power ikihoria thitima cia ria Ngai no rirathi na mbere so we do that kind of a saving na nikuga atia mbeca iria turahuthagira na thitima tukarikia riu tukamenya haria tuguthi gwa thirikari ithui na tukarira tukaiguagwo nderire Professor Kidiki oka ngimwira ithui twandiki tuhetwo arimu 33 ne thirikari ithui ta board ri turandika arimu 45. Is this fair? Na thukuru not private ne ya thirikari akiuga is that the truth? Yes. Professor Kidiki akianirira akiuga the next intake Murang'a Technical eheo arimu makorwo mari mo a thirikari gukira bodi
nigetha tuhote gwika savings. So this is not about politics, it's about management. Tondu riu twagia na arimu a thirikari aingi ni kuonania aya turandikaga 45 wa bodi mbeca icio no twikire savings account na twike maundu mangi. So uguo ndagitari gacie aroiga ni atiriri, it is all about universities, it's all about technical institutions and other government institutions looking at what they have. Ni de Kangaru High School kuria Embu nyama twariaga mwalimu witu ta wathungu headmaster, very commercial man, mundu ramenya uri gwika. Saturday ni tweragwo irafu mundu kwenda kumeki mbeca muthii mukarimire kahua kana hindi akaratuo muthii mutue kahua tukoya na ciana nginya cia Nairobi imwe ona itatona ciona kahua tugathii mugunda ku o tugithakaga tugatua thirika kiria cukuru igaturiha wanyita igaturiha gutua ki kahua 2 hours in the afternoon tukona mbeca cia guthii drama Thika High na cia guthii Nyeri High twehumbite na tukaheo bathi for free tondu bathi kiria cukuru no cia kuria mandathi cia guthii kwenyerekia na cia gukenene cianyu twahirwo ceki ni university ni secondary kiria Kangaru High School Kangaru School no Embu ni Kangaru ndakwihorwa Kangaru ni twake na nyamu yetagwo muthenya wa token hindio ithiramu aria menrurite cukuru makaheo warning at the rest of the people magakoma makiria gakurwe niyo twetaga token of appreciation tondu turutite wira mugunda wa kiria iria turanywa ria thukuru kahua ni turendia twina ngurwe twina cio turendia na kou na iria excess tukaria aria maria ngurwe riu na njira nguhi ni kuga atiriri institutions cito as far as they are concerned currently gutiri ona imwe gagituika self sustaining. Ali horo wa University of Nairobi. The University of Nairobi should not even be talking about mbeca cia thirikari tondu assets iria mena cio no riu when the university went to the marketplace matiaririkanire guthie na market mentality into the marketplace. Riu mathiraga na kindu kimwe tu, student enrollment mukaingira kindu gitagwo something very funny. Ngokira kirathi giakwa kia PhD ngakora ndina ciana 40 kamuria PhD 40 you can't by the mu graduate the cigana do ni turageria ketutiga kwaria muno cia Nairobi digage someone way, but the point is hari maundu marabiria gwikwo ugira professor gaci haha ti kuria tura graduate PhD 40 every year agekuria no university kana kiosk. It's not normal. It's not normal. Rutwathire India ugetha arimu wa supervise ugathi Argentina kuria kungi online PhD itiekagwo online tondu this is where the rubber meets the road. Rubber emitaga road at the PhD level tondu no nginya gutwikaga murutwo wa Professor Kagwanja agirirwo gukorwo agiciria more than Professor Kagwanja. Oguo no nginya ngorwo njikaraga thinake nganyua cai nake ngaria nake tukahura nguo nake wako nguo turahura o tukiaria githo. That's how I was trained by Professor Bethrogot. Ngithi kumucokeria kumutegera as a thank you na maundu maria mothe maundu social tondu mutumia wa Ogoti ari minister ikanwanyita mutumia wake Grace Ogoti ari minister nake ni historian no randika speeches. So what are we talking about? Mwalimu uria guthomithiga niguo turaga riu Ogoti athomithirio horo wa manage power na manage academics, that you can be in power and at the same time you are an intellectual. Hatire contradiction. Riu na ithu arimu aria tuli university maundu mamwe ukaregaga tondu mamwe tabu macio ma guthomithia degree 40 students a PhD. It is abnormal. Two, na watuika manager wa university wambiririe kurora economic value ya university, what it can give. Atigo dagitari tumitaga continuity planning. Continuity, yes. Tutaja tondu ucoka twikirie kwina conversation iroka Kiambu ya gwetu ati ehere kuri Mount Kenya. Andu amararia muno na matari kinya Kiambu. Nyutu ko sereta wako eda ari mathaa meri muthikire ni ari kaniro kwaria cia kwao no take nguria terere gacie teke turore toima devolution conference umuthi turauga katiba at 15
tikeru tuke riri uguge twahere riri korokoro cia riri cia andu makihuhania to kuna andu marauga atiriri ta Kiambu ri ya andu atano ithuragira na twarora kaundu kamwe twarora kuria kwanyu Murang'a wa gweta twagweta university ya twagweta Kisii teke tuke kaundu kangi kuno kwina Kiambu ino ri ina university cigana ndacokwo haha ri ciana ici ngiri 16 kagwanja o ringi reke tu assume ni cigana irakoma ku university ndengihota ku ciana noga maigaga kindu ciana cia first year ono ngithii kinya kwanyu Murang'a kanyumba kau uragweta ri gakomboragwo mbeca cigana kanyumba ni ukombora Nairobi ni ukombora kuma 5,000 ndorete 10,000 kana eketuge ta 10 eketuge kiuge atiriri for conversation sake 16,000 times no mwena mathabu 10,000 times 10,000 tara how No 1.6. 16,000? No one about 160 million. 160 million. That is per month per month. Document price maybe to mwaka tondu anyita kanyumba ri ndangirekia nginyagia kauma koguo hari mwaka ni mbia cigana I'll be about 1.7 billion. Now take jugu getiri tondu ona andu mararia makaumwa kihoyo guku magitetera turia Murang'a turia Kiambu tutikanyitane ni andu marikia atiriri wa konta Kenyatta University eko ndoni riu ta ugura university nyingi riu kuri andu nao maroka gukunja magaka hostels ndio kana wonete ici twari na professor Mumata wakwa Jomo Kenyatta ndiramuria atiriri mwikaga atia na ikamagana matano andu aitu Jomo Kenyatta kwa muhiano university ndamigota tondu ni ya thirikari kwanyu mwina eka ndiwe ni cigana uthii kuria Nyeri kwanyu Kimathi mena mugunda ngeuria atiriri tiga korokoro cia kura irario ri resources iria twina cio ta county ndagitari ri is it ni tondu hihi tutire na andu araganu wega meciria hari utongoria tukurarwa atiriri ni ndakwira ndio kana ndakumakia ndakwira Jomo Kenyatta ina eka magana matano no ni gukora ciana ri irakombora tunyumba nja ukaha Kenyatta University ndionire o ha gate ni ri hena nyumba irakomboru ni aruto namionira hauja thia ha USIU thi kuria kungi wakora kwina andu mara invest gwakira yet universities ciina migunda nire tugukorwo tukiuga ati ona tugithie 2027 ri ni tukwendwa andu ahinyu na andu oge enough kura opportunities no tukumoge jite to ngirona bare no therori ndagitari haha ri no ka negotiate no ndorio atiriri okay kuma hende ya kabogori Kenyatta ici ni biru ni cigana ikoretwo thiina wa Kiambu ni biru ni cigana ikoretwo kwanyu Murang'a ni biru ni cigana ikoretwo thiina wa ni biru ni cigana kiuri kimo kiorio ne muthuri wetagwo Uhuru wa Kenyatta the former president oria atiriri mbeca ici tuheaga andu aya ri makira mati atwitagwo former his president Kenyatta tondu ena presidential standard president Kenyatta ndakwira ne ndathikaga muno ni jone kwenda kwa kujino president eketoke mtani surviving ekora haire kure ati na ka magazine ati kau karari horo akitathoma au iguru wothitura haha ati Africa Insight erauga ati hau ngurumo the Fintech revolution in Africa tigo guka ati guthitura haha ni odayo kibakire akwe kundunya nigura tugithie na mbere ri andu matige muhuyukanio wa kuga atiriri to ati tugathie kuna no kuga atiriri resources ici ri ituteithĩtie atia gaci na riri mundu uyu uraheo gite ta governor ri ena capacity ya kuona opportunities ici uragweta horo wa Kiambu ri for me no mwaka tuthi beyond siasa na thathikirie maundu macio ndoririe atiri what is the problem, you know, tondu hingo ciothe kinya ri ora make policy ri no mwaka hingo ciothe ukorwo na problem you know na problem ti thina problem statement uragwa niki urenda go solve what is the problem Kiambu atongoria cio mararia what is the problem ti thina nigetha ugie atiriri detaito ri Kiambu ri to produce this much nithu twina university iria nyingi nithu twina kura iria ona try troka horo wa kura nithu twikago this is a grounding ha ne oturi you paint the picture ya Kiambu ya thiri economy to hano
nĩ ithuĩ andũ a Nairobi makomaga gwitũ nĩ kahũa gaitũ tũrutaga kaigana ũũ uge now that is the ground. Now the problem is economically tutironekana tũrĩ na despite this picture twa paint nene ya uige wa andũ uige wa geographic surface area andũ gũkombora gũikara gwitũ despite this tutirona gĩkĩ wari horo iki comparative kana competitive advantage you are pressing the problem on the table nigetha andũ uthio ithia nigetha ukira andũ nĩ tukweria mauge if you don't have the eureka moment with the people then you lose it. Na let me paint the eureka moment what I mean. No wega utaririe professor tondu na taramaka. No aronie. No mwaka andũ a Kiambu resident na aria tuthiite kuo na nyumu ikara kuo mugie na eureka moment. Eureka moment yokire riri. He muthuri tagwo Archimedes principle. Ahoro uhoro wa mass. Arire athire gwithamba ikarira karairi. Mai maitekire nja akiuga koguo ũritũ wakwa rĩ nĩ equivalent na maria maitĩka akiuga na nĩ tũgĩtaga the eureka moment. So I want to paraphrase that tugie na eureka moment ya Kiambu tugie atĩrĩrĩ twĩ Kiambu tũproducaga gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no tũtirĩ gĩkĩ you know tũtirĩ gĩkĩ no tũngĩka ũrĩ no tũgie kĩna nigetha andũ mauge no ũngĩthiĩ akũrũga tũroma Mount Kenya nĩkĩ no ũkũrũga tĩ Kiambu rĩ no muge nĩ tũkuma Kiambu tũthiĩ another economic block tarĩu Europe Britain yaumire Brexit yareke nĩ yaumire European Union no ndĩaumire Europe. You see you don't have to come out of Mount Kenya to prosper. Koguo mauge atĩrĩrĩ ithu nĩ ithu Kiambu to produce gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo groove-inĩ ĩno nene rĩ nĩ tũraraki gĩkĩ na tũma rĩ tũrona gĩkĩ rĩu nĩgetha rĩu tũgĩe na eureka moment tuge it makes sense nĩ tũgĩthiĩ tondũ angĩkorwo tũrekire budget rĩ process hiyo tondũ nĩ ya thirikari rĩ cia mbeca kũmũruta na rugendo rũrũ rĩ nĩ rwa mĩaka 10 nĩ 15 tondũ mũtingĩka rugendo rwa mĩeri 3. Okay tukamba gũikĩria nĩguo maciaraji no nĩ ngũkũhithia kĩmwe hau arĩa mararia marauga atĩ Kiambu yanakorwo na mapresident maita merĩ president Jomo Kenyatta itiwa kĩnjĩra na president Uhuru wa Kenyatta ndirona marĩ ona arĩ ũmwe Nyerere na kamwe kwanyu ĩrĩte rĩmwe Mwai wa Kĩbakĩ Murang'a rĩ mũtirĩ mũrarĩ ona kĩ enda kũrĩa rĩa kerĩ atĩ ndawaga wacha gũkĩrwo atĩrĩrĩ Kiambu rĩ ũngauga atĩ ithuĩ tũrĩte merĩ tũtirenda Nyerere nawe kauga acha eke tũrĩ nĩ gũkwendaga kwĩra ndenda gũkũhithia Nyerere kauga atĩ tũkwenda kũrĩa merĩ ta Kiambu Murang'a rĩ no mareciria kwanyu kana mũkwenda ka mũtikwenda hĩndĩ ĩyo Laikipia ndwarĩtie Kirinyaga ndwarĩtie na gũkũ Nyandarua ndwarĩtie na Naikuru na kũrĩa kũngĩ hĩndĩ tugaga ũhoro wĩgiĩ regional economy rĩ kagwanja ndĩra gwate ĩna wathike ĩna ũtonga wa ta mabũrũri maigana county ici 10 rĩ tũrĩ number 1 tũrĩ number 135 thĩinĩ wa thĩ atĩ ũngĩtweheria Kenya ũguo wikire mabũrũri 193 makora mena United Nations kana 195 wegerete Vatican na Cairo ndika Monaco ithuĩ tuhana Mount Kenya region twina utonga wa 135th country in other words not to get United Nations list rĩu kĩũria nĩ akĩrĩrĩ tiga kuga mũrĩ aingĩ rĩ ũingĩ wanyu mũteithagia nake mwĩna bengi no mũgie bengi yanyu tiga tu ũrĩa unga nĩ mũgathura na mũmakie bũrũri mĩaka 5 rĩ gatagatĩ-inĩ gaka rĩ ũingĩ nĩ resource hii nĩ kĩtu ngiuga atĩ conversation
ira tuguthie na mbere ningi kaundu gatwauga comparative advantage Very good. mathina maria magatwara Laikipia githurano-ini nimo magatwara Kiambu Muraikara na uri uderi turoria ciuria nditu uguo muraikara na u maundu macio ndungimaigua kundu kungi utiga thiini wa university na njugire njitire tu waria marenda gwiciria twarie nao na nwageithio muno ni ndagitari Kabata na kwira muthenya tukwaria uhoro wigi AI thiini wa Africa gugu cia kwina programu ina na muno kwa tuka maburi nginya ta China kuria kungi marikite gu support Kenya hari uhoro wigi artificial intelligence thiini wa bũrũri wa Africa riu maundu ma ungikarania na kagwanja no nginya ukiohege to gugika atia tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya tuna Professor Peter Kagwanja na ndagitari Stephen Gacie thiini wa tabara itu ya kimuri tuikirie athuria ni nyenda makahe cai tondu macoka gutinda makinegenia guku rikugo maciukire here andu aya niguo makihorere tuikirie tugicokeria kahinda tari haraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ohoro mwega leo ni mukinyu na gogo kwama wega tuna migunda mieru Kamuru Joska Mala Kantafu Komahin Kitegera number 2 wira witu munene ni gukuruta ukombori-ini tugutue mukomborithania migunda no itu yothe hakumuno na tauni na yothe ina title deed uraigirira deposit ya ngirigana rimwe balance ukareha na mwaka na tondu gukore kuo ndakire nituthie iriu tukarie ranji uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani police station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kwamukira rwimbo ndahoya ta skiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira star 860 star 280 hash no ririkane Inoro ni kuo mucii wa aini othe. Uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa Ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku
amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Tũgĩcoka ikereka na tugire twarekia rĩu ndũgatinda ũgĩtwĩra tũkwaragia wega thondekai mũrĩ kwanyu mwena itĩ ithano mũbatiĩ gwĩciria ũhoro wacio ithuĩ nĩko tũkoragwo twĩ national tell professor wega tũria tũrekũnengerire karamu na karatathi na rĩu rĩ atĩ kĩrĩa kĩra preoccupy andũ a gũkũ tũikaraga rĩ nĩ kura 90 na no no nĩ hĩndĩ ya gwĩciria ũhoro wa ciringi. We have 23 months. Yes. 23 months. 24 months. Tarĩu rĩ kwĩna mũndũ wanjĩra ngũria atĩrĩrĩ mũkĩria mũno cia Kiambu rĩ cia kwanyu ndaka-inĩ mũkaria rĩ cia maĩ ma kwanyu ndaka-inĩ Nyandarũa rĩ gwĩsa ndiĩtagwo Susumwa Dam. Susumwa Dam. Nyandarũa mũkĩria marĩa mũraria rĩ maĩ macio maumaga kũu rĩ magoka Nairobi rĩ atĩa inyuĩ andũ a Kiambu mũkiuga kũrĩa mũratwara kura rĩ ndemu ya Karemeno rĩ ĩkũhũnia andũ maĩ mahana atĩa. Reke tuthiĩte kũrĩa Nyĩrĩ. Ta rĩu Nyĩrĩ rĩ ĩna irĩma igĩrĩ water towers igĩrĩ ĩna Mount Kenya ĩna Aberdares tũronia ngana gũkũ tuĩkaga Narok kana kũrĩa kũngĩ one mararĩhia ithaka ciao. Inyuĩ nĩ mũrĩhagia Aberdare inyuĩ nĩ mũrĩhagia Mount Kenya ndiũ kana wanyita maũndũ macio ndanyita ndĩritũ no twambe tuge atĩrĩrĩ harĩ hĩndĩ ya gũtheka na wege kuotheke tondu wege ndũkwegekagwo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũtheke rĩu nĩ twegekwo Kiambu tũngĩra gũtheka we lose a moment to lose moment na to lose moment atĩrĩrĩ mũndũ angĩkwĩra Kiambu nĩ kwehera rĩ mũthuri wĩtagwo we no ũrarĩ ũtarĩ toro rĩu tiona ingĩra ngĩtheka ĩ tondu first Kiambu ndĩrĩ magũrũ atĩ nĩgathiĩ wanyita kerĩ no kwa Kiambu irathi nĩ andũ a Kiambu marathi na tũgĩtũire tũgĩthiaga gĩkũ tũthiĩte nginya Lamu rĩu maũndũ macio no ithuĩ twĩ Uasin mbere Kiambu yo nyene rĩu ta andũ a Gĩthũngũri niĩ matingĩgĩthiĩ matakĩnjũrĩtie tondũ Gĩthũngũri gĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera wakĩona hau Gĩthũngũri kĩa Wairera rĩ nĩ guka wa guka 5 generations tondũ niĩ gĩtagwo Kagwanja rĩ wa Wangũrũ rĩ wa Wairera na Wairera nĩ mũhũri wa biacara no waikara hau Gĩthũngũri andũ a Mũrang'a nĩ ithuĩ twĩ Nairobi tondu nĩ njiarwa ci nĩ arĩa matũciarire mokire na kũndũ kũrĩkũ nao andũ arĩa Kiambu ũngĩmũria kũrĩa moimĩte nĩ egũkwĩra mũndũ ũyũ ũrũmagĩrĩra history yake tondu nĩ gũkoragwo na kĩndũ kĩu gĩa gwetha wariĩ na Kiambu ĩyo yarĩ na wariĩ ũguo mũndũ wa Kiambu agĩkwĩra nĩ arathiĩ rĩ ndugwĩciria no ũtheke na wege kuotheke ndĩritũ ndũgatindĩ ũkĩambĩrĩria gwetha itirĩ cia kũrakaria andũ titiagĩrĩirwo kũrakaria ona hanini wagĩrĩirwo gũtheka tondũ rĩu Kiambu ndĩrĩ kũndũ ĩrathi ũguo mũthuri wetagwo Robert Mugabe orio nĩ journalist wa BBC akĩũria ũkoigĩra andũ a Zimbabwe ũhoro rĩ akĩmũria kamarathiĩ ku ira ndio gũkĩũria njũria atĩrĩrĩ Kiambu ĩrathiĩ ku on a serious note gwĩciria Kiambu kũndũ ĩrathiĩ tondũ mũthuri gwĩtwo Moses Kuria former minister na rĩu tondũ akĩrarĩ kĩrĩ minister Minister Moses Kuria rĩ oguo tũkĩnyuanga ũguo thubu na kĩrĩa tũnyuaga tũikarĩte thĩ rĩ anjũria atĩrĩrĩ professor inyuĩ mũrete atĩ mũrĩ atĩ cash crop ya Mũrang'a nĩ mbeca tondũ mabengi maingĩ andũ a financial people makiumĩte Mũrang'a nginya my brother James Mwangi na mayanko wa Mũnga Moses akĩnjĩra kirai cash crop witũ Kiambu nĩ president rĩu president ndathondekagwo nĩ Kiambu athondekagwo nĩ matũra mo akorwo nĩ ndotongoria icũng'wa na arĩa mwĩnao akorwo nĩ ndotongoria at any significant level
you need a bigger area. Kiambu one nginyitwo uguo ni ngai yo uguo yeherio hau tuika ni irima ni iria tulithambagira tugitegaga thamaki itwarwo handu hangi ndire kindu ngikuhe. So tuge atiri generally hindi ya gutheka tutheke na hindi ya gutuika serious tutuike serious. Tareke tutuike serious. For example, Kiambu is one of our most populous county in andu aingi. Kiambu ino tonga munene nginya gukira ngirora statistics ni gukwira ni ndogu gukira na Ikuru. Right? Tondu niyo bedroom ya Nairobi for most people. Kiambu niyo bedroom ya Nairobi. Kiambu niyo bread basket ya Nairobi. Tondu githukumo riria, karati riria, ngwaci riria yumete ki Kiambu. Nginya nduma ciumete Mikuru ire ya Ruiru na kuu kungi guothe. Uguo meciria ti uria Kiambu angeguthie ku okurera agithie ndikiwe nuku. Reciria ni uria Kiambu egutuika transformed. Na reciria riu gwiciria ndeka trajectory ya leadership ya Kiambu. Tigajokire hindi ya Jomo Kenyatta, James Gicuru na Biwa Koinange. Thutha ucio ungi shenanigans cia na Charles Jonjo mwena uria tondu ukiona andu aria makire isolated wathi wakona hindi ya multiparty urore muthuri ta Muite Paul mundu reciria beyond maundu make. Kiambu ni koretwo na gathina na twitikire tondu ungi kaba wonje kiga giothe kia mwiri no ndukonje hakiri nae nigo kwira ndirakwira tondu riri Kiambu nio reke tuge ukihoya Ngai waku umwire Ngai oya kiria giothe ungienda kuoya no undigirie ki niguo yufu augaga nditiguo undigirie hakiri oya kiria kingi giothe ungienda no undigirie hakiri ndukahe otonga wa ngundu na nyumba cia makorofa uhe otonga wa ki wa hakiri to leadership niguo tuli muthuri gwetwo Chinua Achebe. Nigeria is the richest country in Africa. Resources. It's the most populous. Andu aria aingi muno thiini wa thi mari Nigeria. Wakorwo ni andu aria ogi muno ugu kuria thiini mari Nigeria. Niki kigiragia Nigeria tuike superpower igacindwo nginya na kaburi kanini ta Korea. Ni Chinua Achebe agitwira it is the problem of leadership. Leo tutikabirie ku debate maundu tamaya tondu gukwira andiri tu hari ndakwira gohoro na wedu nduthikagiriria nugu kuroka kiroko guthiturana ati na tumandiko haha ati uke ekuithitie kabuku haha ati thometio ukabutha. Reke ndi tugwire hindi ya Hitler Germany maikarire thi na kamite yake tondu marenda hitie kienda kuria mwana Uganda aranunga taburi kienda kumuria nake Hitler tondu arenda kuria Ayahudi ri oigire Ayahudi ni maranunga take madogire maranunga take auga ni maranunga ni marathukia Germany riera riothe ni mathukitie ecosystem ni mathukitie na Ayahudi makiuga na kiugano kiria kiana ko gikinene muno magitana mucemanio ndagitari mokire ku debate maundu maya mere wa mbere turanunga niki koguo ni wamba metekera ni maranunga wa keri tugwika ata tununguke Naithi haha Wiga Hitler niagia na convention committee yake cabinet the central committee yake central committee yake ya shamania yoiga ni dudu tukuga Muyahudi ni ranunga niga twamuraga ri tuone kwa kumuruti tuone gitumi maretha ya kuraga 6 million Jews riu agikiuga ni maranunga ena tondu gutiri mundu ukiriti hate nyumba yaku ri weherie mahindi maria mari kuma maganunga ri riu nuona no Ayahudi handu ha kwambiria marugame moige ithu tutiranunga na tutikwenda kwirwo ni turanunga na nitukubanga jama ya kwira acio marauga ni turanunga uria meuka iyo ni oraini natural o mathire mwena uyu magithondeka mucamanio munene muno makiuga turanunga niki na tugwika atia tununguke riu urimu ucio wa turaigua hau Kiambu wakwirwo Murang'a mwikire turaigua Murang'a guka egithunguri guka uria ungikagwa nja guka Kamau ari haha ri Muru na family yake yothe anyita
the whole family, my grandfather uria duitwo na Kamau maumete toka Nitoke na Kamau family yake yothe iki iri Muru. Riu Kamau eguthama thie kwatika ku. Riu debate icio no turaria tuge atiriri tucoke mwena uria serious. Mwena uria serious ni development. Na leadership ira twina Mount Kenya. Ndui iguo ni ndiramenya no ndekura. Tuno ndakenda. Ndokari horo akia bui na isolation. No niguo yakura no ndekura ndo amiari ndiraria. Ndui no ndekura. No mundu ni nderi woni muthuri murata wakwa haha Ndagoreti. Ndamuri uraga kurugama niki. Akinjira we ni aturaga arugamaga. Ngimuri urugamaga kuna tutike twakiona. Akinjira ndugamaga gwakwa nyumba ndagwaga gorire gwakwa. No itheru wege kuotheke. Ugagitheka. Tondu there is more important things that Mount Kenya people should consider more than politics. Duga consider kura. Atiri kura cigano kaheo ni irimu cigano gathurirwo ni muingi wa Mount Kenya ni nako. We uri uhoro wa nyumba cia Mount Kenya iri irararira. Ni undu wa kurega gwiciria constructively uhoro wegie ki? Economy. Rugamiro hau atiriri. Ona professor ona akihuraga no no wega umwere atiriri. Mwana urageria guthoma ri ni abatie ku support itugo. It's true. Top contributors they in our Kenya gross county product. Daktari. Nairobi account for substantial share ya national GDP 27.4%. Is it or even more? Nakuru. Tutauro na wadu ana Ikuru they are more preoccupied na maundu ma Kiambu makeriganirwo ene. Naikuru ri ni 5.7% of the national GDP. Kiambu ri is 5.5, not rather percent. Mobadare ikiro hauwe significant economic presence. No others ariage others ire top contributors Nemero, Machakos, Uasin Gishu and Kisumu among the top 8. Wana moranga yonde na gwetu. Wana mwena mafegi mothe Kenya. Ona Nyeri ndireho. Twebanga gaithi. Kwebanga. Riu ri data teno ri andu maratongoria ndeto ici tondu urarora gacie urerwa atiriri Kiambu ri ni munene Kiambu ri ni andu aria marahura urarare deputy no kwaria maundu maya ukona hihi aria maratongoria debates ya either kurega kana gwetekera tamata na capacity ya maundu mamwe turaria ha tamata gweta uchabana mundu uguo mundu okay GDP yakwa niki itugo hari furori uyu GDP yakwa ni bura ahota gwiciria ni bura kana mainafu agithi ku interview ati ni ambassador witu na no wega riri ona ria tureta andu ri no makehara hariria to rimwe no uri ukiuria woneke to gukega gaci tukauga atiriri GDP ni ugi atiriri wetha kana ni mugaikia ta nyumba ri niki kianyu kwa muhiano ni mbeca cigana iheagwo Kiambu ni mbeca cigana iheagwo Turukana iheagwo mbeca nyingi gukira Kiambu niki Itugo equalization fund hari maundu macio mothe ma economy ndwara hari maundu macio kuga atiriri ati tukubatara titacio magituragia titacio maria hitira no ti tukoro tukiuga atiriri ati Kiambu no irugame itare na oge ajata ti conmen ya siasa ti andu amaheni ati no mauga atiriri ithuiri twi haha na tubatie ukorwo tugikinya ha tariu ndona conference ntoni na thia na mbere ati turakora ati Uganda yahota ukwiria gamido income ni jone mogotore nyoni nywa thomi mbere itu niki kiratuma andu mabati kuyuria ati niki kiratuma iganda ciume Kenya ndagitari gacie igathie either Uganda igathie Tanzania kana Rwanda there's a conversation ukitega muno no ndirohega kegucokia kirathi na niwe ukowe murutu no ni mwega atiga ko ni intimidate mwalimu nenda uthitura mundu na getha ugucie mawi ngevu tuko no reke gucokia riu no ni arehe data let me formulate a problem ya andu a Kiambu nigetha makieria ri matigwe cihoro wa kura. Let me formulate a problem. Kiambu ri it contributaga 5.5% of GDP. How much? 5.5 niguo of course. Despite that ri
our per capita income household rate neno. You go with me, to formulate. Yes, of course. To formulate a problem to formulate a. So we formulate a problem. We formulate a problem. What is the problem? So GDP ni 5.5%. Na tochoka tugatiriri na GDP ya fororire ni about 16 trillion. Okay. Kogo 5.5 re 10% of 16 is about 1.6 trillion. Kogo ni kedo okemenya ne bashikana. Mukiugetire despite either contribute this rate, our households per capita income rate neno nenini gukira Kenya Turukana. Area contribute 0.00. You know, we are formulating a problem. Kedo gerogama uthiwere mundu. Auge despite ithu twa contribute ici nithu namba ithaturi. Andu aitu mari ona thina gukira mundu wa kuna kuria mara contribute this to the GDP. Ndwatwarana tutwanite muno. Riu kiugia atiriri handu hau ri iyo ni hau hena gathina tondu riri tra contribute pesa nyi no tutirona mbeca icio kuri andu kuri andu aitu riu ugithie kuri kihonge rwetagwo riri World Bank kana andu aria maheanaga mbeca umbiri ithu twitagwo Kiambu County na ithu utonga witu hari GDP ya bururi witu wa Kenya ri igana ũũ ithu turenda riri nigetha tuhote guteithia andu aitu mathie mbere gukira andu aya mara contribute nini na mari na ni mara maikaire wega ri ni turenda riri tugie na a right railway karerwe tore kareru gakuma Kiambu gathiuruke Kiambu othe ni tondu riri ni turenda gu create comparative advantage. Na our comparative advantage ri iroka tondu riri andu aingi re maumaga Nairobi ri tu connect na right railway ya Nairobi nigetha tondu andu aingi maikaraga o haha itu ri nigetha mathie Kinyarari na mathie na kuria Limuru mathie Githunguri tondu tuonete atiriri riria guka andu a guikara ri ni matutigagira mbeca na tugaka manyumba. You're still formulating an economic problem. Na gathie theka ucoke uthiwere thirikari atiriri tondu ni tukuheo mbeca na World Bank ri turenda inyui na ithui ri tondu giki nikio turehaga ri please turugamireni as guarantee tutuna 5.5 against thirikari please turugamireni mbeca tukuheo ri mutuhe guarantee yes ati ni tukariha ya tuheo atati mbeca itu na tugathondeka eri ri giki na giki na giki nikio ikurehe county itu ya Kiambu Kenya Industrialization. Kiu iyo no make sense kile kiratuma tuite Kiambu na no mwae kuita Kiambu region muite Kiambu economic smart city smart county. Luho wera mundu wa Kiambu ri wae gwithie mundu okumwera kile kiratuma muthio uguo ri akuga iyo ni ogwetaga the eureka moment. No ndungithie tu na kura nigetha na we thirikari atiriri riu ugithiwire andu aku atiriri turahirwo mbeca ici ni tuguoka reri ikurehe na giki thirikari ni irauga ni guturugamirira na inyuire kai mutangi tuthurira thirikari iyo nigetha tugie na guarantee of continuity. Muingi naguo ri no ugie atiriri tugithie githurano ri tungienda andu mena meciria mahana ũ to nio mangihota guthathaukirwo ni meciria mahana ũ riu ndati muingi ukuga no kuga andu marakuhe mbeca ri makumwira atiriri show me the leadership, the competences, show us the leadership tuonie ciongo iria igutongoria maundu maya miaka 10 na mugue atiriri na criteria nigetha ukorwo ri kiongo kiu ri no mwaka ukorwo na kina so that you qualify. Mundu utagu qualify ri ona ndakahoya giti tondu na nyumu ingi mwana mwira atiriri gitumi kire utuma twage kuona this prosperity ri ni matuthurira tugege na njiragu ngodaga niguo mundu ndikakuruta iguru ri tondu ona wina mbara ri na ni unyitire data yo yothe na tucoke tuge hari region iria tondu kiria kigurukitie andu ni ati o mundu arokira na by the tukona tunakura milioni 7 region no it's about 10 over 10 okay. over so ni kuga ndauga atiriri so ni kiama kiriku gikuringwo
gitare gya kama maundu ma andu mararia ni ile value na turanire ona kaundu kangi professor nigu ona uri oho o turia turoiga atiriri Jomo Kenyatta aratuteithia atia is it a resource taru na kindu kimwe kingegania muno kuri magavana mothe ri na ni njui ni marakindorera ri ndindaigua governor urara ratari toro na gwiciria a university is a resource taru ndiwe kana kuma hende ya Kidero uke Sonko uke Kananu uke Mbiraru ule wale ku uke nginya riu ndidamuigua acerete university ya Nairobi kuga kuri tako the department yake the building something art and design ati toka mututeithie kubanga town ya Nairobi and this is government to government tondu inyuire mukrethe-ini wa thirikari ndigwa maundu ma macio hihi niki gikiragithie na mbere no horo wigi resources twathurana ri no kiuria ikagwanja tiga tu loyalty ri tono wa kenyita mbaru ri what are the competencies kwa muhiano 47% ni wega nago 47% 13% kura icio ri ciareheire andu gikoyo-ini mahana ate hari competencies yau ate gutara gikoyo no gitare ma PS no utare K no utare acio thi competencies cia andu acio atiriri anginegero economy ni akumenya kwa muhiano tau no donate ya donate professor Muriu kikombara-ini no to donate to Professor Peter Kagwanja competencies kana ungienda o andu aria marakuma thutha kiu ni kiuria tuko tugicokeria kahinda gatari haraya tukura nginya by elections ira iragioka hihi oro hanini na maundu mangi matiganite uhoro wige mainie na ati tugithie na mbere ni mweri 10 ni wena na 2027 niki gigutongoria mundu uria urari uria turaria kana bururi hari githurano kia mweri 10 wena na 2027 tuikirie tuna Professor Peter Kagwanja kuma University ya Nairobi ndikaraga hau ngimetoge na kaundu kamwe hihi niguo mace tuikirie kundu mwe woka ningi thini wa conference irathie na mbere ni ati ni kuraheanwo muno degree cia githukio Africa mabũrũri merĩ marĩkĩtie gũkanja atĩ ndũgĩtũmĩra honorary degree Ethiopia na bũrũri wa Ghana at is a conversation that is going on tondu hihi tũbatie gwĩka atĩa o kwĩgwata kana hihi nĩ kũndũ andũ arĩa magĩkorwo magĩka new knowledge harĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwara Africa na mbere tũgĩthiĩ vision 2063 twĩkĩrie tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya Jitagwo Shiro wa GP CEO wa Ewama Properties Limited ndoka gukuririkania ati turi ona mugunda guku Sagana na mugunda witu ndirakwirire we mita 100 tu kuma barabara-ini nene ino yumite Makutano igithie na Sagana town thitima ni uraciona haha mai nimo maya kwina ma project na kwina maya makura kuma rwe makurima plot ni cia 50 by 100 na wagura cash ni 850 na installment ni 895 twina migunda kundu kungi kuingita Naivasha Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Korona iroto nene ti undu moru no guthumbura andu no ndu uria urenda ati no nginya wikwo hindi ciothe ati ithu tugekaga uria we urenda na hindi ria yothe wenda no nginya twike ti wega. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow.
Asanteni wa Kenya. Na mase nĩarenda scholarship nĩ mũkwaria nake na tondũ nĩendete gũthoma rĩ athome o gũkũ online nĩguo aikare mũndũ mwega atĩrĩ ndagĩtarĩ gaciĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ maũndũ magima ndagĩtarĩ professor rũgwa twagweta atĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ no ũyũ ũngĩhota kwa mũhiano no ũyũ ũngĩhota kũ-internalize kĩoneki kĩa rĩu gĩa Vision 2030 na ndiũĩ na by the way nĩtũgwĩta mũthuri ũyũ rĩ nĩanjĩtaga hĩndĩ ya gatiba ya 2010 onako ndandĩhaga wega no nĩakĩndĩhaga oro kahora 2010 twarĩ nake mena mwanake wetagwo Waithaka kũrĩa kese aina nyũmba nene mũno Charles Waithaka ndiũ kũrĩa itũraga gũtutanĩtie kũraihu na tucoke tũrore rĩu Africa Policy Institute nĩjuo mũrona hoigie Vision 2063 rĩu tucoke tuge atĩrĩrĩ okay nĩtũragweta ũhoro wĩgiĩ Kiambu na reke tũtindatindĩke nĩ kwarĩ na mũthuri mũrata wakwa ndiũĩ kana nĩ mũmwetagwo Professor Michael Chege Professor Michael Chege asecondetwo nĩ UNDP kũrĩa Treasury na nĩo maconceivaga kĩoneki mena ndagĩtarĩ wa homa wa gakũrũ ũngĩndikana andũ acio twacemanirie nao mĩaka ĩyo makĩambĩrĩria na kũrĩa gwacoretwo atĩrĩrĩ taũni cirĩ mwena ikanyita ta rĩu ta Nyerĩ ndonaga ta kũrĩ handũ hagakinyanga mũkũrũ-inĩ ĩhanĩte kũnyitithanio na Othaya na kũnyitithanio na Hakaratina kwĩna ũndũ wacaragwo kwĩna ũrĩa gwacaragwo ũhoro wĩgiĩ Thĩka ĩgaikara atĩa na capital ya Kenya na capital ĩgakorwo ĩrĩ Isiolo harĩ maũndũ macio ngauga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndũgĩtũrehere kĩoneki gĩkĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ marĩkũ maya tũngĩachieve by 2030 nucio wĩna meciria ta macio tondũ kũratuĩka nĩ ta kĩoneki gĩa Kibaki anga gĩathirire wa retire tondũ nũngĩrora ona Uhuru wa Kenyatta na rĩrĩa ararĩ ho ona hiyo na establishment ĩrĩa ho ti maita maingĩ njigua mũno makĩgweta ũhoro wĩgiĩ Vision 2030 na ndiũĩ na kana nĩ gũkinya 2030 tũgĩe na ĩngĩ na ndiũĩ kana twakinya ĩyo ĩngĩ rĩ ĩkũnyitithania atĩa na Vision 2063 ya Africa ndenda twambe mũndũ ambaga kũrio kĩũria kĩa rĩrĩ meciria maku nĩ marakwĩra kũrĩa ũrathiĩ tondũ kũrĩa ũkũgera mĩtĩrĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩ kana nĩ gũkua kabanga nĩgetha weherie thari barabara rĩu icio nĩ njĩra ĩrĩa ũragera no harĩa ũrathiĩ no nginya ũkorwo wĩna ũkĩmenya wega mũno tondũ ũngĩgacemania na mũndũ barabara ndĩritũ okay ndĩritũ ayũra ndĩrathiĩ kũ ũcio nĩ mũgũrũki ndĩrathiĩ kũ no mũndũ angĩũka barabara akũrie ndĩrathiĩ kũ no amenye ũcio ena handũ atigarĩtie no ũngĩũka mũndũ akwĩrie ndĩrenda gũthiĩ Thĩka ngari ngwera kana njĩra ĩrĩa nguhĩ ya gũthiĩ Thĩka nĩ ĩrĩkũ ũguo ndũragio end ũragia means rĩu ithuĩ na ithuĩ priority itũ rĩ nĩ ĩrĩkũ priority itũ nĩ ũrĩa ũgakorwo na kura nyingĩ mũno 2027 ũrĩa ũgakorwo agĩtongoria itũra rĩrĩ nĩ ũndũ na majumbe maingĩ mũno ũrĩa ũgakorwo na MCA aingĩ mũno kuma itũra rĩrĩ rĩu tũtirari ũhoro wa andũ arĩa tũhana milioni 15 cia Mũgĩkũyũ cia Mount Kenya region tũrĩ hau nĩho tũrorete 15 million people ũcio tukuroria ũgakorwo na MCA cigana ũgakorwo na MP cigana na ndũkanariganĩrwo gũtirĩ mũndũ koima Gĩthumo athurwo Kiambu tũgathura mũndũ wa Kiambu gũtirĩ mũndũ koima Rũndua athurwo Mũrang'a tũgathura mũndũ wa Mũrang'a mwana mũciare mũtumia wa Mũrang'a twĩ hamwe tũgathura mũndũ wa Nyĩrĩ so hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũria nũgacindana nũgakorwo na kĩama nũgakorwo kĩrĩa rĩu nĩwambĩrĩria kũria ndĩrathiĩ kũ ta rĩu ũrĩ wa kĩama kĩrĩkũ reke tũtige ciama tondũ ciahota kũrehe ciaca nyingĩ itarĩ na njĩra nĩngũkwĩra tondũ ndĩ wa PLP wacokia hatirĩ thĩna rĩu rĩ ũhoro wa ciama wa kura rĩ tondũ nĩcio tũthũkĩtie Mũgĩkũyũ meciria na Kĩmathi nĩatwĩraga mũtumia ũcio mũgeni no nginya athiĩ she must go Kĩmathi nĩatwĩragwo na ndarĩ na contradiction no twaikara thĩ Kĩmathi ndatwĩra ũhoro wa mũtumia ũrĩkũ atwĩraga ithuĩ tũrenda ithaka tũrenda kĩ ithaka tondũ twagĩa na ithaka nĩ tũkũhota gwaka mĩciĩ nĩ
nitukuhota guthondeka migunda itu na ithaka no muno ithaka utonga development. This is the debate kimathi ndakinyite university atureheire nikio leadership njega ndungiriganirwo niyo tageria gwiciria korwo icungwa maikarite thi na Ruto tureherwo haria TV-ini ati aroiga Kiambu ira contribute 5.5% ya GDP income yothe magetha mothe ma bũrũri wa Kenya Kiambu ira contribute 5.5%. Ni athia kora Ruto amwira ni ndirenda uhe guarantee tondu mbeca ici ni ndiracioya ri ni ndirakuhe ri ndathi kwa World Bank kuoya runi tuge go Professor Gacie kwaragia haha oige ndirenda gwa kareri ethie thika yambati oguo githunguri ethie oguo ikire Limuru icoke yuke irekerie Kiambu town acorera reri yake no ndenda gwika atia gwikira nigetha andu othe ri magathiuruka mundu na kanyamu gake akona right railway ni kuonania handu hakuriha ciringi 200 fare urariha ciringi 15 tondu railway kiria gitumaga ikorwo ikiro ni undu wa raithi wayo ati ni ta guthie na maguru ona ringi guthie na maguru kwina goro gukira guthie ki na mugithi ikahuthia maundu tageria gwicia kono yo debate ya menayo riu currently turaria hari ndurahanika Kiambu na andu matirenda kwaria na nie ndina guo tondu expert hindi ya Ruto arathire China May undu umwe uretikanirio ni atire ni gugwakwo barabara it is in record ni gugwakwo barabara kuma Muthaiga Kiambu highway Kiambu ikorwo ejuo kari nginya Duberi nyamu ico ngie kwira hari rakinya no irorete na kuu ithiete na kuu highway teno ya Thika niki kiragiria gutwike no niyo concentration itu tondu ni twagirwo kuhariria andu aitu mundu ri barabara-ini iyo ambiririe kumenya niki ekuiga nigetha hariri indo ciake na atonge karenda gatiyumbura no ti horo wa karenda kayumbura hariri andu aku toria turaharirio ni kibaki horo wa Thika Road ale tutangihotire kugura migunda kuria kungi tugithia kiria witeithie ukuya buroti ciaku ciganoma waguraga 250 buroti imwe umuthi wa media milioni 50 irorete kuigana tuyamwe tondu waharirio temeciria oguo atongori itu matige gutuha haha horo wa kura tugutura tuikagia ginya Jesu agacoka Kenya no tukura kindu kiria tutangika tutiga kinya hindi ya Jesu tondu ngiria kurora economy ritu tugakorwo twakuire. Okay. Ruketa wa economy stupid na ndukage turehere kindu kingi tiga economy keri uhoro wa ciama no woria by the how agweta economy stupid ire ni ndare mu recognize kuria mahehe na ndatumira kigo kigo uga ati as a student wa Kimori na atumira kigo kigo economy stupid uga ati rere ati andu acio distinguished noigua ni mwaheka gitio muri andu aigirireku oiga ati rere tamira ati rere economy guku ri ina gacagaca muno niki tondu kuria migunda-ini ri gutie na ferocity of money ferocity money waugirete ucio ni muruto wakwa unyumole mwako ferocity of money akauga ati riri thaiciri gitunguru kirori iroma ciringi 100 kia ngwaci batakauga no gutire murimi wena kio acoka akauga ati riri mbogari thaiciri iroma gatagati-ini ga ciringi 40 nginya 70 per head kafoka mboga imwe tere twahandaga cietagwo ngururia ndui thiku ici ka marahanda ciretwo atia but hindi iria gitunguru kirari kiingi riu igua contradiction na kirari kiingi muno gitunguru ri kiroi ciringi 15 utire murimi utarari agacoka agatheka muno kauga atiriri riria mboga irari nyingi iraumaga imwe ciringi 2 guthii ciringi 3 akauga atiriri can we liberate our thinking ukirikia hukana kaka chindu gucokia kio ngwenda turikie nigetha ndigire professor ndagitari uhoro ucio wa veracity velocity of money ya mbeca-ri twari horo wa ciama twauga ciama twagiriirwo kuorota Mount Kenya na tutigie urimu iki tutigie urimu Mount Kenya tuorote ati tugwikira ciana iria twiciarire iria njega twerirwo ni Likwa New oigire wanda gutonga na Likwa New akiuria atiri niki kiratuma kaira ndigetagwo Singapore gathi na mbere na Kenya irege guthi na mbere ikoiga ithuiri twekirire
arĩ ogi mũno nega mũno kũruta wĩra the ablest the best and the ablest nĩo twekĩrire mawĩra nĩkĩo tũmĩkĩte difference ũguo tũgũtũra haha tũhũra mark time wakorwo tũrecirĩra tũgwaka kagwanja ũrĩa tũgwaka nyagũthiĩ nĩgetha agatwarĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra by the way mauti Kenya tũtige gwĩkĩrwo hewa mwĩrĩ mbere nĩ mũrarugamia mũndũ. It is not a must. It is not an issue. Yo issue ya gwika ati nitagwikara thĩ gĩa thĩinĩ mwambirie gũkũ town Nairobi mwambirie kũria mbeno yoragirwo niki nĩ nyawi mĩoragire kana gũkuekuire kana gũgwĩre kũrĩ kuma kwa nyũmba igũrũ. What is the debate ya bear gwĩte hau mbere tũgũtũra tũthuranaga mbere north nĩ gĩtĩ kĩa rũkũ tũkĩbanga ũrĩa ũkuoya gĩtĩ kĩu na DP na kĩrĩa tũndarĩkĩ Democratic Party ona gũtirĩ mũndũ ararũkũ nĩ egũthurwo rũkũ rũrĩa ũratuĩkire mũndũ githĩ ndaracokire arehera rĩu nĩ minister gĩtĩ kĩu KMT kĩrĩa kĩngĩ nĩ gũka MT no twari ũhoro wa by election tondũ ndĩrona ta tũnine no tũnine ũhoro wa kĩrĩa no point ile ndĩrenda ndĩri tũtũinũke nayo na nĩ very very important akorwo andũ a Mount Kenya tũtigetha James Gĩcũrũ tũtigetha Dr. Gĩkonyo Kĩano tũtigetha Jeremia Nyaga tutigetha Kĩrĩtu Mũrũngi anakia mũthemba ũcio Mwai wa Kĩbakĩ tutigetha Mwai wa Kĩbakĩ tutigũthiĩ kũkũ gũgwĩtwo na gũkora ekipia twĩte makimwethaga na andũ mena meciria tutangĩcokia meciria ma mũthemba ũcio forget about development tũgũtũra twathagwo nĩ arĩa angĩ forever tondũ hakiri nĩcio ciathanaga ũrore Gĩthumo mararorire marona nĩ magũtigwo na thutha umuthi andũ arĩa wanene bena mahinya mena meciria mega maracokio na mĩciĩ counties Anyang'ong'o Orengo mutumia ũcio Wanga othe magĩcokio na mũndũ acokagia football yake harĩa ngoru-inĩ nake mũnene wa aroka na gũkũ forward aroka gũkũ thirikari-inĩ umuthi ũraigua counties iracamania kĩrĩa mohoro kĩrĩa tatia ugathiĩ kũrĩa kũngĩ maũndũ mothe rĩu macokete Gĩthumo nĩ ũndũ wa kĩ meciria nĩmo matongoragia ti namba ĩtongoragia nĩnjũĩ maceto tinarĩkĩrĩha na athuria ũngĩnjĩtĩkĩria nĩ nyonyende wathiĩ na mbere na mũno tũrore na ũhoro wĩgiĩ TVET tũtinarĩkia na ũhoro wĩgiĩ university tige conferences na ũhoro wĩgiĩ Africa nayo rĩ na twaria ũhoro wĩgiĩ free trade area nĩkĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ na ningĩ gũtuĩka atĩ by 2050 Africa gakorwo ina kindu andu bilioni 2 ni kuga ati uhoro wa kwiharĩria uguo murero mugure brot ni undu wa bara ni ati ona kanyama kari ungikorwo githondeka kana business idea ni urakorwo gitarget andu acio aingi atiriri ferocity of money ferocity of money kuria mahehe ni one of your students lugule tobe tugetire ni twacenjirie kindu gitagwo food security to food access tondu kuonekania atiriri andu ni maproducaga no matikorwo able to access indo ciao ika-access the market nikiona arimo twa produce tikuga atĩrĩa twĩna mboga ĩrauma raithi atĩ andũ othe mararĩa mboga Kenya amwe ona matikona access ũngĩthiĩ Meru ũkoraga Meru marigũ marabuthĩra street-inĩ no andũ a Isiolo mena ng'aragu na marigainie hau na marigainie less than number 2 rĩrĩa thirikari ya Kenya kwanza yaragia ũhoro wa guaranteed minimum return concept yo yari ya uthairira murimi nigethere gwako kwina overproduction ri akorogwo at least ena kindu muhuko kire utelio ni atiriri the concept kana gako eri budget assisted kana ne thoko kana ne market thikari goka igakigura indo icio igekore ferocity of money nikuga atiriri na joke jukia atiriri how atu he data ya contribution to the GDP ri uria twiri 70% ya livelihood per household ri mona from agriculture no hare contribution hare GDP ri no na agriculture county iria agricultural rich tiga wazingishu matira contribute anything significant. What does that tell you? Irakwira atiriri despite at the household 70% ikiderive livelihood kuma kore agriculture matira thondeka mbeca matira twara kindu ari utonga bururi acio ni rural poor kana twauga ati despite uria tuwi at 70% of households they rely on agriculture for their household income. Now ne rain fed oremekaga no athi hari contribute to the GDP ri county ile cio ikaine cia rimi ri
the contribution nĩ nini mũno nĩ kuuga atĩrĩrĩ matiraciarithio ũtonga o nao nĩgetha ma contribute kũrĩ GDP. By the way, sorry, nĩkĩo kĩratũma Kiambu nĩ ĩroneka tondũ no wageria gwetha Murang'a, wageria gwetha Nyeri, wageria gwetha Kĩrĩnyaga makaga. Ndũngĩciona tondũ contribution ya Kiambu rĩ ti agriculture tu. Maybe ni services, industrialization. Ona Nairobi ni services. No tũbataire tũkorwo tũkĩona atĩrĩrĩ kaunti iria ciothe agriculture rich rĩ ibatiĩ gũkorwo igĩtũhe almost 40% of our GDP tondũ nĩgetha hakorwo hena correlation harĩ 70% of households iria irarely on agriculture na ũrĩa ira contribute to the GDP. But the relationship is inverse. Okay. Thank you. Atĩrĩ na ngwambĩrĩria nawe nĩguo tũkorwo tũgĩtiriha. Ndikwenda kũingĩra debate ya president. Tondũ ona nĩ njũĩ gũtikagĩa mũndũ mũgeni ndũ andũ maica ta kwena gũtirĩ mũndũ mũgeni ũkumĩra. Andũ aya mũrona gũkũ rĩ no ũmwe wao. Ũngĩhe opportunity ya gũtaara andũ nĩ ũndũ wa counties. Competencies. Tũgĩthiĩ gũtiria. Na ndũgaconoke. Ndũkamakere kana ũkaheo kura kana ndũkaheo. Competencies no ucio ũbatiĩ gũkorwo governor njikũrũka ũguo tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ Motino mohota gũcenjania ngunĩko na mĩchakwe. Yes. Nĩ kuga atĩ atĩ ũracenjania mũndũ bunge ti tondũ tu atĩ ndaragia no tondũ ti mwega nawe. Competencies na ndũgaconoke. Wa mbere no mũhaka mũndũ akorwo na vision na hakiri ira ingĩhota gũtarĩria vision ĩyo. Wa kerĩ he mũtino mũnene mũno atĩ ũkorwo amone ararĩ MP nĩ atuĩka gũtuĩka governor ni gwenda kwaria governor tondũ governor counties nĩcio ũtonga wa county icio. Is it a CEO? No mwaka nĩ mũndũ ũngĩmanage Safaricom. No ti MP ũramanajaga CDF ya milioni 120. No ũngĩmũria mĩaka ĩtano hetwo toria MP atĩrĩrĩ tondũ nĩ aheirwo milioni half a billion mĩaka ĩtano rĩ nĩkĩ ũngĩgucia senator no atuĩke governor tondũ harĩ na kaũndũ karekĩkire ũkĩrorire Professor Anyang' Nyong'o, Professor Wakiri Orengo, Wanga was a name ngũciria Nyina County. No tweak but you see but what is the competencies? Competencies cia senator nĩ irĩkũ nĩ arĩa atongoria handũ ahũthĩra bilioni 10 na cia kũire tangible na kĩũndũ arona koguo no mwaka andũ marore especially Mount Kenya kĩrĩa gĩatũma gĩkũ-make the difference nĩ andũ arĩa magathurwo iti especially gĩtĩ kĩa governor na to mwaka wĩtũ wakina ukenia do icajama nĩ thiĩ ũige your profile uge atĩrĩrĩ ingĩneo bilioni 10 nĩ atĩ ingĩka different gũkĩra ũcio ũrarĩho nĩguo tũtirihe na ndũke na wĩriganĩrie nĩ ũrũgamaga tũuga atĩrĩrĩ competence na haha tũrauga atĩrĩrĩ ndeto cia Kiambu nĩtie gũgũthĩnia kĩongo tondũ rĩngĩ ũthuranaga Laikipia we mwene ũgathurana Laikipia rĩ competences nĩkĩ ũgakorwo ũkĩrora we wa Nyeri we gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ rĩ professor competences na kuga gũkũ national rĩ no ũrĩa ũgathurwo no kũrĩa rĩ acio nĩ andũ aku atano wĩthuragĩra no ũmwe mũkoragwo nake hau wĩtagwo MCA ona Nairobi kana kũrĩa kũngĩ othe twĩna bata nao tondũ kũngĩkorwo na mũtongoria mwega mũno harĩa igũrũ ũguo twarĩ na Kibaki noguo na gũkũ thĩ gũthiaga kwĩyarĩire. Tuge atĩrĩrĩ ũngĩrora example ya China moigaga atĩrĩrĩ wakorwo nĩ ũkũingĩra harĩa igũrũ handũ cabinet ĩrĩa kũrĩa igũrũ piũ yao no nginya ũkorwo wathĩte andũ milioni igana mwĩra 10 kũgota county makoragwo zone cia ũikaro province kana o harĩa ũrathana tondũ ũkorwo nĩ kaĩra andũ marĩa makũhete 110 million ũkamatha for 10 years nĩ kuona wĩna experience no gacoka ũkaheo certificate ati you made a difference in that area. You made a difference. No communist party. Dwari hau gukoma nikio kuona China eroima kuma the poorest country by 1980 tondu thĩinĩ wa Africa no Uganda na Burkina Faso ciarĩ na thĩna gũkĩra ĩyo igatuĩka rĩu nĩyo super power ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondu they prioritized quality leadership tu ona kũngĩgĩa gĩthingithia 90% atongoria arĩa maratongoria China makue
uria ugatigana no agathana na agathana with the same caliber tondu you have invested in leadership na ithuĩ andũ mauti Kenya rĩ tũrĩkie na maũndũ matatu ngwĩre 3 N's tweragwo nĩ David Livingstone the 3 C's Christianity, culture na andũ icio 3 N twambe tũtige ũhoro wa numbers to emphasize knowledge na brains tutige ũhoro wa numbers turore hakiri brains na knowledge wa kerĩ tutige noise the second N the 3 N's tutige noise tuingire mwena wigie our strategy na interest citu okay tucoke tutige ũhoro wa nonsense kudibetaga Kiambu kana nĩ iraingira nĩ irathii kana ndĩrathii those are idle debates twecirie ũhoro ũrĩa tũgũtransform Kiambu into a mega county ira support county iria ingĩ ciothe cia Murang'a cia Mount Kenya rĩu twakinya hau ndĩritũ nĩ twaingĩra rĩu politics of enlightenment twehera ũhoro wa politics cia icanjama icio tũreheirwo haha icio manene he kĩndũ gĩtagwo chaos na nĩ harĩ rĩrĩ athuri arĩa mautha ma differentiate kĩtagwo core incompetencies kũrĩ incompetencies cionekaga tarĩ njega koguo nĩ tũgataria nĩgetha tũmenye atĩrĩ nĩ ngenda mace thikũ cia tũtinarĩkania na twerwo mu avoid kĩndũ gĩtagwo debate cia numbers noise na nonsense 3 N's waine tũkorwo tawada itũ ya Kĩmore na tũkorwo na Professor Peter Mũrĩu na ngũmwĩta ekuma kũrĩa bũrũri wa Uganda hena the theme retwo Uganda Development Finance Summit Transforming Africa Through National Development Finance Architecture maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa tabarĩra itũ itha ya Kĩmore kana thĩinĩ wa gũkera Akorosai 2:8 Akorosai 2:8 rauga atĩrĩ mwĩmenyererei mũndũ ona ũrĩkũ ndakana mũtahe meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra iria cia ndũire cia thĩ ĩno no ti kuma kũrĩ Kristo mũgena mũthenya mwega tuthiĩ na mbere na kaũndũ kau twerwo ũhoro wĩgiĩ numbers mu avoid noise na nonsense maũndũ macio ndũkũmaigua kũndũ kũngĩ o tiga Professor Peter Kagwanja na ningĩ ndagĩtarĩ Stephen Gacie na aya nĩ andũ maragĩthomithia thĩinĩ wa universities atĩ narĩ tũheane degree no mũtigacenjanie kiugo kĩrĩa nderwo haha atĩ gũcenjania ngunĩko na mĩcakwe atĩ kĩrĩa mũrahang'ania no mĩcakwe tu mũretha ngunĩko atĩ mũtigacenjanie ngunĩko na mĩcakwe mũgana mũthenya mwega mũthenya wa rũciũ tũgakorwo na mwarĩ wa thirikari mũthuriti ndagĩtarĩ Gũcia nĩ arega kũheo mũthuriti Isaac Mwaura nake twĩna Mike Jeka tũgakorwo tũkĩrora nĩke kũrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrathiĩ ka gũtiũ ndũrathiĩ na mbere na mũno mũno harĩ ũhoro wĩgiĩ ta macio ma artificial intelligence thĩinĩ wa Africa nĩke kũragĩthiĩ na mbere mũgena mũthenya mwega tũthiĩ thĩinĩ wa studio A tũthiĩ thĩinĩ wa uge